Kĩoneki kĩa maitũ Maria na guoko kwa Yesu itũũra rĩa Thakwa Kahũgũ-inĩ. Mbica ici igĩrĩ ciahũrirwo ihinda rĩrĩa Gladys aheaga mwarĩ wa nyina sacramentals na ikiuma ciĩna cioneki. Mbica ya mbere yaumire ĩna maitũ Maria ameroreire na ya kerĩ ĩkiuma ĩna maitũ Maria akĩhũũra hĩ na ĩna guoko kwa Yesu. Mbica ici ciahũrirwo mũthenya ũrĩa Gladys, arata na amemba a mbũtũ matwarĩire mwarĩ wa nyina na Gladys itega thutha wa gũkuĩrwo nĩ mũthuri wake. Ihinda-inĩ rĩu, ariũ a nyina na Gladys nĩ makoretwo mathama kanitha wa PCEA na makanjia gũthiĩ kanitha wa Gatoreki. O na mami wao o nake no akoretwo athama. No mwarĩ wa nyina ũrĩa wathiĩte gũcererwo no omĩtie ngoro na akarega kuuma kanitha wa PCEA. Mũthenya ũcio Gladys nĩ atuĩte itua nĩ ekũhe mwarĩ wa nyina mbica na statue ya maitũ Maria, rothario na scapula. Ageni marĩkia gũtugwo, Gladys nĩ etire mwarĩ wa nyina nĩgetha akĩmũhe iheo iria amũtwarĩire atanainũka. Ihinda-inĩ rĩu, he mũthuri wa Mũrang'a waiguire Gladys nĩ abangĩte gũtwarĩra mwarĩ wa nyina itega nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ mũthuri wake, nake akĩĩra mũtumia wake nĩ agathiĩ itega rĩu. Mũthenya wa itega wakinya, mũthuri nĩ oire kamera yake na akĩĩra mũtumia nĩ egũthiĩ kũhũra mbica. Itega-inĩ rĩu, o ta ũrĩa kwarĩ mũtugo wa andũ a mbũtũ kũhũra mbica na kũrekondi kaseti. No mũtumia wake aigua ũguo, akĩmũnyũrũria akĩmũria ũũ: "Rĩu kamera ĩyo yaku na nĩguo ĩ ngũrũ ĩ, no ĩnyite kĩndũ?" No mũthuri ndakuire ngoro, agĩkua kamera yake, agĩthiĩ itega-inĩ rĩu. Ihinda-inĩ rĩu, ũhoro wa mbica kũhũrwo ikauma ciĩna cioneki nĩ watambĩte mũno, na mũthuri ũcio nĩ eriragĩria o nake ahũre mbica yume ĩna kĩoneki. Itega rĩarĩka, ageni matainũkĩte, Gladys nĩ etire mwarĩ wa nyina nĩgetha akĩmwĩkĩre rũthario ngingo, tondũ nĩ aregete kuuma kanitha wa PCEA aingĩre wa Gatoreki ta mami wao na ariũ a nyina. Nĩ amwĩtire na mũgambo akĩmwĩra, "Ũka ngũharũkie rũthario ngingo, onokorwo nĩ ũrũmenete." Oka akĩmũharũkia rũthario, nake mũthuri wa Mũrang'a akĩmahũra mbica o ta ũrĩa erirĩirie. Mũthuri ũcio ainũka mũciĩ, agĩthambithia mbica ciake na ihenya mũno, ena wĩtĩkio atĩ nĩ igũkorwo ciĩna cioneki. Ũhoro wa kũgegania nĩ atĩ, maitũ Maria nĩ aringĩte kĩama na igĩrĩ ciacio ikiuma ciĩna cioneki. Mbica ya mbere yahũrirwo thutha wa mwarĩ wa nyina na Gladys gwĩkĩrwo rũthario na scapula, na ĩkiuma ĩna mũtumia weyohete gĩtambaya kĩerũ eroreire mwarĩ wa nyina na Gladys. Mbica ya kerĩ nayo yahũrirwo mwarĩ wa nyina na Gladys anyitĩte statue ya maitũ Maria, onayo ĩkiuma ĩna kĩoneki kĩa mũtumia o ũcio akĩhũra hĩ na guoko kũroretio na igũrũ. Mbica icio nĩ ciagegirie mũthuri ũcio na agĩcioya na mĩtũkĩ agĩcitwarĩra mama Gladys mũkũyũ-inĩ. Nake maitũ Maria kũgerera kwĩ Gladys agĩtaũra kĩoneki kĩu akiuga, "Nĩwe wĩ mbica-inĩ na guoko kwa Yesu." Agĩcoka akiuga, "Nĩ kĩoneki gĩthaka gĩa kũrũgamĩrĩra Gladys nĩ gũkorwo we maitũ Maria amũrũgamĩrĩire na mahinya make nĩgetha andũ mamenye Gladys ena thingi Maria na nĩ amũnyitĩte ũgeni." Agĩcoka akiuga kĩoneki kĩu kĩna ũkaru nĩ gũkorwo nĩ kũrũgamĩrĩra marũgamĩrĩire Gladys mena Yesu nĩgetha andũ mamenye hatarĩ nganja atĩ nĩ Bikira Maria waragia na Gladys. Thutha wa kuona mbica ici, mwarĩ wa nyina na Gladys no ngoro ororohirie, agĩtĩkĩra gũthama kanitha wa PCEA, akĩanjia gũthiaga kanitha wa Gatoreki. Nginya ũmũthĩ ũyũ, no mũkristiano mũrũmu. Ngĩrĩkĩrĩria njuge o ũguo maitũ Maria eyonithanirie ahana, noguo eyonanirie nyahururu, na akiuga, hĩndĩ ĩyo nĩyo yarĩ yake ya mbere kwĩyonithania na ũkaru, na ũguo nĩguo mahanaga me Ũyahudi. Njuĩrĩ ciahanaga ta ciĩna mbuĩ, agĩcoka akiuga, "Gũtirĩ mũndũ ũngĩgiria eke ũrĩa angĩenda, nĩ gũkorwo we nĩ kĩũmbe kĩ muoyo mũtheru, Maria mũtheru." Maria mũtheru wa mũkũyũ-inĩ, ũtũhoere ithuĩ twĩgiritagia harĩ we.